Gatagatĩ-inĩ ka ihurũrũka cia Maĩ Mahiũ, gĩthioro-inĩ gĩa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ taũni-inĩ ya Maĩ Mahiũ, nĩho harĩ kanitha wa Gatoreki ũrĩa ũtuĩkaga nĩguo mũnini makĩria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Afrika ya Irathĩro. Kũringana na mũmenyereri wa kanitha ĩno nĩwe Ann Nyakĩo, hĩndĩ ĩrĩa Aitariano manyitĩtwo mĩgwate nĩ thirikari ya Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ marĩ na wĩra wa gwaka barabara ĩno ya Rironi gũthiĩ Maĩ Mahiũ makĩhũthĩra moko mao amu gũtiarĩ na macini mangĩahũthĩrire. Rĩarĩ ihinda iritũ, na kũihũria ngoro ciao na mwĩhoko, maagũaga maru-inĩ mao makĩhoya Ngai amahũthĩrie rũgendo. Na ihinda-inĩ rĩu nĩrĩo thirikari ya Ngeretha, ĩrĩa yarĩ na arũmĩrĩri a ndini ya Anglikano, yaheire Aitariano acio gĩcunjĩ kĩa mũgũnda nĩguo mone handũ ha kũhoera rĩrĩa mahurũka kuuma gwaka barabara ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa makaga barabara ĩno rĩ, he kamũthanga karĩa maiyaga, makaiya gathimiti, makaiya kamũthanga, rĩrĩa maheo rũtha merwo thiĩi mũkahurũke, moyaga magoka makoya mahiga mao, magathiĩ mageka atĩa, makanyitithia, ona ũngĩrora harĩa manyitanĩirie mahiga mao rĩ, manyitanagia na kamũthanga kanini, tondũ nĩ karĩ ga gwĩka atĩa, karĩ ga kũiya barabara-inĩ. Ũtanatonya thĩinĩ wa kanitha ĩno, harĩ ngathĩ ithatũ iria Aitariano acio maatigire maheana ũrĩa ciugĩte. Ciugĩte atĩrĩrĩ, ĩno nĩ God the Father na Son and the Holy Spirit, ũgakĩingĩra thĩinĩ. Thĩinĩ wa kanitha ĩno kũrĩ na itĩ inya tu. O gĩtĩ kĩiganagĩra andũ atatũ, ũguo nĩ kuuga atĩ rĩrĩa kanitha ĩno ĩihũrĩte ĩkoragwo na andũ 12. Ici mekĩrire thutha-inĩ, hĩndĩ ĩyo maturagia maru, rĩu arĩa maingĩraga maigaga nĩ mũthigiti, ona kwĩ andũ aingĩ maigaga haha mũno nĩ mũthigiti, kũu nĩ mũthigiti, no matirĩ mamenya ti mũthigiti nĩ kĩ, nĩ kanitha. Arĩtarĩ-inĩ ya kanitha ĩno kũrĩ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩteheragio hau nĩ ũndũ wa mũndũ o wothe ũngĩenda kũrutĩra igongona kuo gũtekũmakania nĩ wa ndini ĩrĩkũ. Ona gũkũ gũtingiragio ona mũndũ ũngĩ kũingĩra, ona nginya Muslim nĩ maingĩraga no matingĩraga kanitha thĩinĩ, o maigaga indo ciao harĩa nja. Githĩ ndũĩ nĩ makoragwo na carpet ĩrĩa makĩhoyaga thaa ciao ciathira. Ũngĩona mũndũ ũraingĩra gũkũ nĩ amenyaga gũkũ nĩ kũhoyagĩrwo, rĩu mũndũ aingĩraga akehoera e wika. Ũmũthĩ ũyũ kanitha ĩno ĩtuĩkĩte hekarũ ya mahoya, o mũthenya andũ kuma mĩena ĩtiganĩte magĩũka kũhoera kuo, aingĩ ao ehetũkĩri marĩ thabarĩ-inĩ ciao. Mũhiano nĩ bamĩrĩ ĩno ĩrĩa yatũkorereire wĩra-inĩ witũ. Ngũrehete bamĩrĩ kuma Nairobi, rĩu mahingĩte cukuru nĩ kahinda ga gũthiĩ kũmaceria, rĩu twagera njĩra ĩno ya Maĩ Mahiũ, ndĩrenda kũmonia gakanitha karĩa kanini mũno njũĩ. Thutha wa kũhoya mũndũ nĩ erutagĩra kũheana kĩrĩa arĩ nakĩo ta mũhothi. O na gũkĩrĩ ũguo, ũmwe wa moritũ marĩa Nyakĩo ageragĩra nĩ kũiga ũgitĩri, akiuga kũrĩ andũ maiyaga mũhothi ũcio. Rĩu haha okorwo mũndũ nĩ aiga kĩndũ gĩake mũndũ ũngĩ etua nĩ kũhoya ũmenye ithuothe tũtikoragwo twĩ raini ĩmwe. Mũndũ aingĩraga agĩtua nĩ kũhoya ageka atĩa? Akoya nginya maciringi mau agakorwo nĩ ekĩrire mũhuko, ũgacoka kũingĩra gũkũ gũtirĩ kĩndũ. O mũthenya, Nyakĩo, marĩ na andũ angĩ erĩ, marokaga kanitha-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yaikara ĩrĩ theru, amu kaingĩ nĩ gũkoragwo na magongona ta ma mabatithi, mohiki, o ũndũ ũmwe na mahoya ma andũ aingĩ. Nĩ ũndũ wa kũiga ũndũire wa mwako ũyũ, kanitha ĩno ndĩngĩararamio, na ningĩ maandĩko ma Kĩratini marĩa marĩ thĩinĩ wayo, o ũndũ ũmwe na mbĩrĩra cia Aitariano acio, cigũtũũra cirĩ kĩririkano kĩnene kũrĩ njiarũa cia arĩa maakire kanitha ĩno. Tondũ ũmũthĩ we ũngĩũka gũkũ ũkore ĩaramĩte ĩkaneneha gũkĩra ũguo rĩ, wĩrwo karĩ kanini rĩ, ndũgetĩkia. Ũkauga ai, karĩ kanini? Ĩĩ, kaiganagĩra andũ 12. Kuuma rĩrĩa kanitha ũyũ wakirwo hakuhĩ mĩaka 70 mĩhĩtũku, Gũtirĩ mũthenya wa tũhũ gĩikaro gĩkĩ kĩagaga ageni, aingĩ ao magĩũka kũhoera thĩinĩ wa kanitha ũyũ, arĩa angĩ nao magĩũka kũhũrĩrwo mbica gũkũ nĩgetha mbica icio itũũre irĩ kĩririkano kĩao gwĩtanio na kanitha ũrĩa mũnini makĩria wa Gatoreki thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Afrika ya Irathĩro. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maĩ Mahiũ kauntĩ-inĩ ya Naikuru, ngetwo Caro Kĩnyugo Mwaũra.